Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya atheru Timothy na Titus. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo, 1, kamwari ka ĩmwe nginya ka inyanya. Kuuma kũrĩ niĩ Paũlũ, mũtũmwo wa Kristũ Jesũ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, O niĩ ndatũmirũo ngaheane ũhoro wa muoyo ũrĩa twĩrĩirũo thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũrĩ Timotheo mwana wakwa nyendete. Wega na tha na thayũ kuuma kwĩ Ngai Ithe na kwĩ Mwathani witũ Kristo Jesu irogĩa nawe. Niĩ njokagĩria Ngai ngatho, o we ũrĩa ndungatagĩra na thamiri ĩtarĩ na ũcuke, O ta ũrĩa maithe makwa ma tene meekaga, ndĩmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũkũririkana mahoya-inĩ makwa ũtukũ na mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana maithori maku-rĩ, nĩ njiguaga ngĩenda gũkuona nĩguo njiyũrũo nĩ gĩkeno. Nĩ ndirikanaga wĩtĩkio waku ũtarĩ na ũhinga, wĩtĩkio o ta ũcio nĩguo warĩ na ũcũguo Loisi na maitũguo Eunike. Ndĩ na ma ngiuga atĩ, o nawe wĩ na wĩtĩkio o ta ũcio wao. Kwoguo niĩ ndĩragĩkũririkania atĩ, ndũkahorie mwaki wa kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa waheirũo hĩndĩ ĩrĩa ndakũigĩrĩire moko. Amu Ngai ndatũheire roho wa gũtwĩkĩraga guoya, aatũheire roho wa gũtwĩkĩraga hinya, wendani, na kwĩnyita maũndũ-inĩ mothe. Kwoguo ndũgagĩconoke ũkiumbũra Mwathani witũ, kana ũkĩheana ũira wakwa niĩ njohetwo nĩ ũndũ wake. Kaba o nawe ũkoragwo ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega, amu Ngai nĩarĩkũheaga hinya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani na mũmũgooce. Icokia, Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Icokia, Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Goocai Mwathani andũ othe a thĩ, kumiai riri o na hinya wake. Goocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri. Icokia, Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe Mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩagatuĩra andũ na kĩhooto. Icokia, Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Kũrathimwo nĩwe Baba na Mwathani wa igũrũ na thĩ, tondũ nĩwĩonanĩtie ũkonania ũthamaki waku kũrĩ nginya tũkenge. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko, inya, 1-20. O rĩngĩ Yesu akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro e hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Galili. Nao andũ arĩa maamũthiũrũrũkĩirie maarĩ aingĩ mũno, tondũ ũcio akĩingĩra gatarũ-inĩ karĩa kaarĩ iria-inĩ na agĩikara thĩ. Nao andũ magĩikara hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Agĩkĩmaruta maũndũ maingĩ na ngerekano, akiuga atĩrĩ, Ta thikĩrĩriai. Hĩndĩ ĩmwe mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbegũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa aahuraga, mbegũ imwe ikĩgũa njĩra-inĩ, nacio ikĩrĩo nĩ nyoni. Ingĩ ikĩgũa rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtaarĩ na tĩĩri mũingĩ, nacio ikĩmera o narua nĩ ũndũ tĩĩri ndwarĩ mũriku. Rĩrĩa riũa rĩarire rĩgĩcicina, ikĩũma o narua tondũ itiarĩ na mĩri mĩrũmu. Ingĩ ikĩgũa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩcithararia, ikĩaga gũciara. Ingĩ nacio ikĩgũa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩkũra ikĩneneha na igĩciara wega. Imwe ikiumia maita 30, ingĩ maita 60, na ingĩ maita 100. Yesu agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩakĩigue. Rĩrĩa Yesu aikarĩte arĩ wiki, andũ amwe arĩa maamũiguĩte akĩaria magĩũka harĩ we marĩ na arutwo arĩa 12, makĩmũũria amataũrĩre ũhoro wa ngerekano ĩyo. Nake akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ nĩmũheetwo hitho cia ũthamaki wa Ngai, no arĩa matarĩ a thiritũ yanyu maheagwo ũhoro na ngerekano, nĩgeetha marorage na matione, mathikagĩrĩrie na matitaũkĩrwo. Nĩ amu mangĩmenya macokerera Ngai, nake no amarekere mehia mao. Yesu agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtanataũkĩrwo nĩ ngerekano ĩyo? Angĩkorwo mũtinataũkĩrwo-rĩ, mũngĩmenya atĩa ngerekano iria ingĩ? Mũhuri ahuraga ũhoro wa Ngai. Andũ amwe nao mahana mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ. Acio maiguaga ũhoro, no marĩkia kũũigua, Shaitani agoka akeheria ũhoro ũcio. Angĩ nao mahana mbegũ iria ciagũire rũnyanjara-inĩ. Rĩrĩa maigua ũhoro, nĩmawamũkagĩra na gĩkeno, ĩndĩ ũkaaga kũrũma thĩinĩ wao, magakĩaga kwĩhanda wega. Rĩrĩa mambĩrĩria gũthĩnio na kũnyamario nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, makaũtirika o narua. Angĩ nao mahana ta mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ. Acio nao nĩ arĩa maiguaga ũhoro makaũnyita, no mathĩna ma gũkũ thĩ na kwenda ũtonga o na merirĩria ma mĩthemba yothe magathararia ũhoro ũcio, magakĩaga maciaro. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mahana ta mbegũ iria ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Acio maigua ũhoro mawamũkagĩra na magaciara maciaro, amwe maita 30, angĩ maita 60, na arĩa angĩ maita 100. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtũhunjagĩrio kiugo kĩa Ngai tũtegũthimĩrwo, na kiugo kĩa Ngai gĩtikoragwo na wathe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũthagathaga ngoro citũ nĩguo ituĩke gĩikaro kĩega gĩa kwamũkĩra ũhoro ũyũ mwega na gũciara maciaro megũkenia Ngai. Na tũtikagĩe na kĩgwatio, tondũ Ngai nĩatũheaga wega wake rĩrĩa twamũhoya, wega ũrĩa ũtweheragĩria mĩigua na mahiga na njĩra cia mehia ngoro-inĩ citũ. Tũrogĩtuĩka a kwenda kiugo kĩa Ngai Na akũmathaga wega wake hingo ciothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.